na kia hatu kimumenyithia gikuo kia mutigaire Peter Gioko uri oroe kaine ta Gioko wa Texas kuma Birmingham Alabama United States of America gikuo gia Peter Gioko kionekire Friday mweri 12 mweri yo wa 2021 thutha wa dwari ya kahinda kanini. Peter Gioko ni anatigire mutumia wake Lydia, airetu ake Elenio Olivia na Diana, na nyina wao Virginia, stepson Kimoshu, mami wao wetagwo Jane Wanjiru, brother yake Maina, na sister yake Jerry. Tugishakaya gotigwo ni Peter Gioko, uri oroe kaine theinie wa Amerika ngima, niguteithia a Kenya kufile taxes ciao. Leu family na the organizing committee ni maroria adu a wedi mwega, mamanyitirire kibesha hari uhoro wigie guthagathaga kuhurukia Peter Gioko na njira ya gitio. Budget ya kurugamirira expenses ciothe cia mathiko ni dora giri mirongo itatu. Ungienda gutuma uteithio waku no uhuthire cash app number 205-531-0945 kana no wikire dollar sign LICM Memorial Service na muthenya wa guthiko ni mukumenyithio thuthaini. Mahoya maku, besha shiaku, na kwerutera gwaku niko kwamukirwo na njira nene muno makiria. Rekei tunyitanire guteithiriria murigo uyu ni tondu Peter Gioko daracokaga na thutha hakinya ni handu ha guteithania na community. Ha uhoro makiria no waranirie na Pastor Morris Kabiro kuhitukira 205-587-4230 kana Lozrin Goba, Silas Muthuri kana Ann Wainaina. Peter Gioko wa Texas, niturakwendete muno makiria na nitungiredire uikarange na ithue mahinda-ini maya, no Ngai witu arakwenda makiria. Nitukiuge atia ithue twita community, no tugire Ngai arohurukia ngoro yaku wega kou matu-ini. Ni Ngai witu wakuheanire na no Ngai witu wakugira. Huruka thayo, Peter Gioko wa Texas. Yes, oh God, eh.